Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngamenya nĩ Ngai ũhete ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ hamwe nawe tũnyitanĩire wega mũno, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, tũgakena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, na tũgakena nĩ tondũ wa Ngai gũtũnengereria ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa tũranyitanĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na arĩa tũranyitanĩra wega ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, Ngai witũ aromũrathima mũno mũno, na mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa. Ndagũtũũgĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũtũũgĩria Ngai kĩgongona kĩa ma, ndagũtũũgĩria Ngai kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire, kĩrĩa gĩtatukanaga, kĩrĩa gĩtetĩkĩrĩkaga, kĩrĩa gĩtetĩkĩragia ũhoi wa mĩhianano, kĩrĩa kĩgiragia Ngai wakwa Mwathani wakwa ũgo na ũragũri, kĩgongona kĩrĩa kĩgiragia maruo na mathĩna, nĩkĩo twambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kĩgongona kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkaga nĩ kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkaga nĩ kĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kĩgongona kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkaga nĩ kĩa Jehova Jireh, tondũ kũndũ gũtarĩ njĩra nĩ kũgĩaga njĩra, nakĩo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũraga andũ ũkombo-inĩ. Ndeiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndeiga harĩwe Mwathani mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩmenya atĩ we ũtorania waku nĩ mũingĩ, na ngĩmenya atĩ we hinya waku nĩ mũingĩ, na ngĩmenya atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Jesũ, kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ na ũgatwarana na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrwambarara mũno, nĩ ndenyihia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku, twetereire kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho wa Ngai, Roho Mũtheru, Roho Mũrutani, ũrĩa ũtehĩngĩcaga na ũrĩa ũtahĩngĩcaga arutwo ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ.
turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na urore magukumia. Amen. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njatha-ini ni urakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikira kunyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ,
na makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa roho mutheru, o hau uri niho wakiohorerwo, o hau uri niho waurirwo, murigo uria wothe utitikite ni waurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Mwi karibu sana ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na mwi karibu sana nigetha tuigue mugambo wa Ngai witu na tuigue kiugo kia Ngai witu, na nigetha tumenye uria Ngai witu arenda na ithuĩ, na nigetha tuhote kumutungata ni tondu ni mutheru. Watinda atia kuria watinda ni watinda na thayo, na ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda na thayo wa Ngai, na ndatinda amenyereirwo ni Mwathani na Ngai nĩ anjĩhokeire ũmũthĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Avenue, kuona pastor ũmwe wakwa Pastor Carlo nĩ akoretwo atekũigua wega, na agakorwo atindĩkĩtwo mũno nĩ pneumonia, no Ngai witu no mwĩhokeku, na agakorwo arĩ macini-inĩ, agakorwo arĩ ICU, na tũgakorwo tũgĩgĩthaitha Ngai mũno na tũkĩhoya Ngai mũno, na nĩ njũĩ Ngai witu no egwĩka maũndũ mega. Mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga twathĩnio mũno nĩ twĩyũragia gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio, no agacoka agakiuga Ngai nowe ũngĩhota kũmenya. Nĩthire kuo na ndamuona na ndiendaga kwaria ũndũ itonete, nikĩo ndĩrambĩte gũkira. Nĩ nyendaga gwĩtwara handũ ngeyonera nigetha ngari ũrĩa nyonete, na nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Lucy na Pastor Maina na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai, na Ngai amũrathime mũno mũno tondũ ndatũmana mũcokanĩrĩrie atungatĩri nĩ mũronekanire ithenya-inĩ rĩao, na mũragĩthiĩ na mũrakĩhoya hamwe na Pastor Caroline Njeri wa kũrĩa Jos Kamtaria. Mũrimũ ndũrĩ njamba, na gũtirĩ mũndũ wendaga thĩna, gũtirĩ mũndũ wendaga ruo, na nĩ tũkũhoera mũno mũno Pastor Carlo, Ngai amũririkane na amwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmaga ũgima wa mwĩrĩ wonekane. Ũguo nĩ nyuma Avenue Hospital, na ndagĩtinda na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ndacoka ndakiuma kuo. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, o harĩa ndigire Pastor Carlo, Ngai akũririkane na agwĩke wega, na Ngai witũ akũhonie mũno mũno, na hinya wa Ngai witũ no tũgĩru wake wonekane. Rĩrĩa mũndũ ena thĩna na rĩrĩa mũndũ ena ruo, nĩ amenyaga arata, nĩ amenyaga andũ arĩa mamũiyũkagia, na tondũ ta rĩu na Pastor Carlo ndarakĩmenya na ndaragĩtaũkwo igũrũ, no rĩrandĩka na rĩkamenya nĩ ũhingĩtie uge wa Ngai wa gũthiĩ kuona arĩa arwaru. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane mũno, na ũndũ ũcio nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana, na nigetha Ngai witũ akorwo arĩ o Ngai. Nĩ ahũrire thimũ
muthenya wa Tuesday rĩrĩa tworokaga Mandela Players, kiumia kĩu kĩa Mandela Players, na akĩnjĩra ndĩraigua wega, na akĩnjĩra ndehota gũkorwo na ithuĩ mũcemanio ũrĩa tũkoragwo naguo Thursday wa tungatĩri, na ndehota gũkorwo na ithuĩ Mandela Players, na tũkĩhoera thimũ-inĩ, ngĩcoka kũigua ndĩraiguire nĩ akoma, nĩ athiĩ thibitarĩ, no Ngai witũ no mwega, na nĩ wega gũkĩmũmenyithia mũtigakĩrigwo maũndũ mamwe tũragĩkira namo make. Ũguo o harĩ ũrĩ ũririkane Pastor Caroline Njeri, ũmũhoere mũno nĩgetha Ngai egocithie na eyonanie. Ũgĩona ndagĩka ĩmwe tu nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩ Jose ũmũgwete na rĩtwa rĩake, tondũ nĩ pastor ũmwe witũ, na nĩ pastor ũmwe warĩa athiki mũno, ũtarĩ watĩra Mandela Players hatarĩ gĩtũmi, itarĩ ndeta agacokia kana akarega gũka, ona mũcemanio wararĩrio ndarĩ akorwo atarĩ ho. Mũcemanio wa mbere kuona Pastor Carlo atĩrĩte nĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Ũcio nĩguo mũcemanio wa mbere, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Ũguo o harĩ ũrĩ, nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai, nĩ wega ũmũgwete na rĩtwa, nĩ wega ũmũhoere, na nĩ wega ũmũririkane. Ũguo tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo, twambe tũthiĩ mahoya-inĩ ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ kana ndagĩka iria rwĩmbo rũgũthira, nĩgetha ũgwete Pastor Caroline Njeri wa kuma kũrĩa Mtaria Theophilus Church, nĩgetha twĩre Ngai witũ amũhotanĩre na amũririkane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ, wĩna mbara nyingĩ, wĩna maũndũ maingĩ, no Ngai nĩ ekũhotana na Ngai nĩ egwĩka maũndũ make motugi wake. Ici nacio nĩ ndũ cioka kwambĩrĩria gũtugia. Ũguo Jose ũgũtwĩkĩra rwĩmbo nĩgetha andũ othe metware mbere ya Ngai na magwete Pastor Carlo na rĩtwa rĩake, nĩgetha mamũririkane mahoya-inĩ. Tũhe rwĩmbo Jose.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Mutugi Ngai muigwetha na muhoreri twahoya gutherio na kwamũrwo niwe na twahoya kurekerwo mawĩhia na mawaganu maitu wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti ndakwĩnyihĩria mũno we tũhoyaga na ũgatũhe we tũringaringaga mũrango gwaku na ũgatũhingũrĩra Jesu mũthamaki wa thamaki twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa na twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai twĩ haha tũgĩgwĩta Ngai twĩ haha tũgĩgwĩta mũthamaki twĩ haha tũgĩgwĩta ndagĩtarĩ twĩ haha tũgĩgwĩta mũrutani mũnene twĩ haha tũgĩgwĩta mũigua-tha tugomanĩte na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ tũrenda gũkũmenyithia mabataro maitũ we Ngai wa igũrũ tũrenda gũkũmenyithia kwĩrirĩria gwitũ we mũrĩithi ũrĩ tha tũrenda kwaria nawe Ngai twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria twagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra na twamathia ũthiũ waku nĩ ũrekaga tũwone ti itherũ ũguo twĩrirĩria kwaria nawe nĩgetha tũkwĩra mabataro na merirĩria ma ngoro citũ ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Ngai ndũgetĩkĩre gũkira kiwe Jehova twarĩrie na njĩra cia mĩthemba yothe ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme we mũrĩithi ũrĩ thayũ nĩ ũtũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma kũraihu na tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũnyitanĩte na ndungata ici nĩgetha twarie mũgambo wa ũmwe ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wendete gũikare guo na gũtuĩke guo nĩ tũrĩ na ibataro tũrenda kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tugakwĩra nĩ twahera mehia ma Pastor Caroline Njeri Jehova nĩ twahera mehia ma Carol Njeri ariwe pastor wa Theophilus Church itũra rĩa Mtaria
tuoka kuhera mawihia na mawaganu make. Tuoka kuhera mawihia na mawaganu make. Twamutheria na twamwamura na thakame theru ya gaturume. Thakame ĩrĩa ĩtigiritwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigiritwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigiritwo nĩ mũcukani. Nĩyo twamuthambia nayo na twamutheria nayo arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ya Avenue, itũũra rĩa Parklands. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie, na tondũ wĩ Ngai wĩonanie, Jehova leka hinya waku wonekane. Ngai mwene thayo, Ngai mwene ũhoti, twananyitana moko tukihoera mabataro na merirĩria ma ngoro citũ na Pastor Carol, na wanahingia. Ndanamwĩta agoka, onana sinũrwo nĩ ũndũ wakwa, anarumwo irumi njũru nĩ ũndũ wakwa ngĩiguagĩra na matũ maya makwa, anerwo maũndũ me magigi nĩ ũndũ wakwa, anomĩrĩria mũno, ona narĩra thiri-inĩ, ona narĩra maithori maroneka na mataroneka. No nĩ tondũ wa ũtungata na nĩ tondũ wa ũtugi waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũmũririkane. Ĩtĩkĩra tu kũmũririkana Ngai wa igũrũ. Guoria maũndũ marĩa mahithe thĩinĩ wa mũrimũ-inĩ ũyũ wake. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaregana na magongona ma kĩhumo gĩake marĩa marutĩtwo nĩ amwe arĩa marĩ ao. Jehova, ndaharagania magongona mothe mogonaragũri, ndaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano, gũtiramakania kana moimĩte kũrĩ aciari kana moimĩte kũrĩ andũ ao, no nĩ ndaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano marĩa mananyarira mũciĩ ũyũ mehithĩte, marĩa mananyarira ciana ciao mehithĩte. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, ririkana Pastor Carol. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na kirĩrĩria ona nomĩrĩria. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, ona nerwo ciugo nditũ, ona norotwo nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra na kwambararia moko nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Jehova, mũiguĩrĩre tha. Rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ ananyitĩrĩra, rĩrĩa ndĩ mahoya-inĩ anakorwo akĩhoera, rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ anakorwo akĩnjarĩrĩria, ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩu ithaa rĩrĩ arĩ ICU, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩ ICU, nĩguo ti therũ macini-inĩ. Ngai, ti therũ Pastor Carol macini-inĩ. Ndĩrenda gũkũmenyithia macini-inĩ, we Ngai wa igũrũ, nĩ ũĩ macini iria arĩ thĩinĩ wacio, nĩ ũĩ ndawa ũrĩa irahĩngĩcithanirio, nĩ ũĩ ruo rũrĩa aragerera thĩinĩ waruo, nĩ ũĩ kĩgeranio kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Ndaria kumĩra kwa Pastor Carol. Jesu mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndatũma araika Ngai gĩtanda-inĩ gĩkĩ, ndatũma araika me mĩtũkĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ, ndatũma araika marĩ ũhoti na araika marĩ hinya gĩtanda-inĩ gĩkĩ, gĩkĩ Pastor Caroline akomete. Ndakĩrigicĩria na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria ma Pastor Carol na thakame theru ya gatũrũme. Ngai, reke wendi waku ũkinyanĩre na wĩhokeku waku wonekane. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga,
na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hamwe na Pastor Carol nĩ kũrĩ na angĩ makomete thibitarĩ ĩyo ya Avenue matarĩ na andũ a kũmathaithanĩrĩra. Jehova, ndambararia moko makwa na igũrũ nĩ tondũ wa ũtheru na ũthingu waku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngĩkwĩra ũririkane atumia aya makomete thibitarĩ-inĩ ĩno, ririkana athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete thibitarĩ-inĩ ĩno, ririkana arĩa othe arwaru Ngai nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, ririkana arĩa othe marĩ na ruo nĩ tondũ nĩ weheragia ruo. Nyamarũra andũ aku Ngai, manyamarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, manyamarũre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie Ngai. We nĩwe ũtũmaga gũkuo na nĩwe ũtũmaga gũtũrwo muoyo, no ũngĩtĩkĩra mahoya maitũ nĩ wonganagĩrĩra matukũ. Ũngĩona ũndũ mwega wagĩrĩire ũgũkenetie ũtungata-inĩ waku igũrũ rĩa Pastor Carol, Jehova mũiguĩrĩre tha. Na tondũ nĩ ũhotanaga, mũhotanĩre Ngai wa igũrũ, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩonanie Ngai mwene hinya, wĩonanie Ngai mwene ũhoti. Ririkana kanitha waku kĩũmbe, ririkana kũgurara kwa mbere ya Jusufu, Jehova Jire. Ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Mtaria, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri wa Pastor Carol ona ciana ciake. Marĩithie Ngai, ũmatungate na ũmamenyerere. Mahe thayũ na ũmahe gĩkeno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ĩkĩra ngoro ciao hinya, ndametĩrie thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo nĩ pastor aciari othe ndĩroigĩte mahũrĩrwo thimũ na maratuĩka gwĩkinyia thibitarĩ mũthenya wa ira. Nĩ thengio nĩ wathĩki wao, marathime Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai na nĩ wĩonithanagia, wĩonithanie ũndũ-inĩ ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke, na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo, ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo, nĩatũmwo amaeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa, irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũnyũyume muoyo.
makana ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ikiurio thakame ya mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ, ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũigua na twetĩkĩra gũthaithanĩrĩra ndungata ĩyo ya Ngai. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wega no kwĩyũmĩrĩria kũrĩ bamĩrĩ ya Pastor Carlo, nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na nĩ wega Ngai witũ amũhe thayũ na amũhe gĩkeno. Nĩ wega nĩ tondũ wa atungatĩri akwa arĩa ndĩratũmanĩte na maretĩkĩra kũigua na maretĩkĩra gwathĩka. Ti othe mathĩkaga, no mũndũ akĩagaga gwathĩka na gĩtũmi gĩake, na mũndũ wa gwathĩka athĩkaga na gĩtũmi gĩake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe marathiĩ kũmuona. Ngai amũrathime na amũtongorie na amwĩke wega. Nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ niĩ ndĩna hinya ũmũthĩ, rũciũ ndiũĩ ũrĩa kũngĩikara. Na mahinda marĩa mũndũ ena hinya ndonaga ta hinya ũcio ũngĩthira. Mahinda marĩa mũndũ ena ũhoti ndonaga ta ũhoti ũcio ũngĩthira. Mahinda marĩa mũndũ aretĩĩa ndonaga ta angĩkoma ithandũkũ. Mahinda marĩa mũndũ areigua ndonaga ta angĩkinya handũ age kũigua ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra mũno ona mĩario, na nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra ona mĩkĩre ya maũndũ, nĩ tondũ wa moritũ marĩa marekereirio thĩ. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbara, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mathĩna. Mathĩna nĩ maingĩ gũkĩra andũ arĩa marĩ kuo, na mathĩna nĩ maingĩ ũrĩa ũtangĩciria. Na mbara nĩ nyingĩ iria ithagathagĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ona nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai endete. Mbara nĩ nyingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ ahotanaga, na Ngai witũ nĩ egũcirũa ciothe. Na nĩ wega rĩrĩa mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ akabararagia Ngai na akamwĩra nĩ thengio, na akagocaga Ngai na akamwĩra nĩ thengio. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega na nĩ thayũ na nĩ gĩkeno iria Ngai aheanaga na iria Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, gĩkeno kĩrogĩa na inyuĩ, na ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ
na nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩ ndatinda wega mũno menyereirwo nĩ Ngai na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani. Na rĩrĩa thire kuona Pastor Carol nĩ ndĩmwĩroreire na twaria mũno na Pastor Maina, ndamwĩra Pastor Carol nĩ mũrwaru, na twaria na Pastor Lucy, ndamwĩra Pastor Carol nĩ mũrwaru, no ti atĩ matimuonete, nĩ mamuonete na nĩo maratindĩte kuo thibitarĩ ira, Pastor Maina, Pastor Lucy na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai. Pastor Dani ndakoragwo mũregi, no nĩ ararĩ kĩrathi, nĩ njũĩ kiumia na gĩtiethira atathiĩte kũmuona, ndakoragwo mũremi, nĩ athĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nowe gwĩka ũndũ na Ngai nowe kũhotana. Nĩ ndĩciririe ũhoro wa mwĩrĩ na ndona ti itherũ mwĩrĩ nĩ hema na ndona ti itherũ mwĩrĩ nĩ mahũa, no ndera Ngai atũteithie. Rĩu twĩna hinya, ihũa rĩrĩ rĩretwo ihũa tũrĩnengere Mwathani. Rĩrĩ wĩ ihũa rĩrarirũka, rĩnengerane moko-inĩ ma Ngai, na tũtuĩke andũ a gũcokagia ngatho, na tũtuĩke andũ a kwĩraga Ngai nĩ wega. Niĩ nĩ ndũnganĩte na andũ atatũ matarĩ ngatho, na ndona angĩkorwo andũ aya maticokagia ngatho kwĩ mũndũ rĩ, kwĩ Ngai nĩ macokagia. Niĩ nĩ njũĩ andũ atatũ manjĩgie mũno na andũ a hakuhĩ mũno, ũngĩnengera karamu gaka thondeke humaraiti yake na ũngĩmwĩtia ningĩ nĩ mbara. Ndona nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokagĩria mwene ũkengi ngatho, mwene ũruru wa mĩthemba yothe nĩ tũbatiĩ nĩ kũmũcokagĩria ngatho. Ona waremwo nĩ gũcokeria mũndũ ngatho na gwĩkĩte wega, ririkanaga gũcokeria mũkũmbi ngatho, ririkanaga gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai ta igongona rĩa ngatho, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ ĩraga Ngai nĩ wega, rĩrĩa wĩna ũhoti ĩraga Ngai nĩ wega. Cokagĩria Ngai ngatho na njĩra cia mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. Ririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio, ririkanaga kwĩra Ngai nĩ wega. Rĩrĩa wĩna hinya, ririkanaga kũruta magongona ma ngatho. Bwana asifiwe sana. Ũngĩiyũrwo nĩ rũrĩmĩ rwa ngatho, nĩ ũtoragia maũndũ maingĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora na brother kana sister ũtoĩ kuga nĩ thengio, athondekaga no nginya ũmũthomithie, athondekaga no nginya ũmwĩkĩre ũguo ũmwĩkagĩra, athondekaga mbeca ciaku nĩ cianyu nake. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho, na mũndũ ũtarĩ ngatho ũmenye ndarĩ sorry. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ itwaranaga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na ũgĩe na rũrĩmĩ rwa kwĩnyihia na rwa kugaga nĩ thengio na rwa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhe ona tũmaĩ ta tũtũ nyuaga haha, agathondeka nĩ raiti yake, ndangiuga thengio. Bwana asifiwe sana.
wokira we nogora waigua wina hinya wa mwiri ira Ngai nĩ thengi cokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Ira Ngai nĩ thengi. Mĩrĩ nĩ ĩrorete kũgucũkana, ĩrorete gũcokanĩrĩra. Ũrorage guoko gũkũ kariga kana no kũrĩa kwarĩ kũnyoroku gwa gĩthire guoko. Haha ũguo nĩ ndamwĩrire ario na ithe witũ haha. Haha nĩho hambagĩrĩra gũkũra. Ũkora mũndũ gũkũ ũguo tondũ nĩarakĩgatha na tũmaguta haha ũguo hatiragathĩka. Ũkora mũndũ haha ũkaru haha nĩ ha mũndũ ũmwe na haha. Mĩrĩ nĩ ĩrorete gũcokanĩrĩra ario na ithe witũ. Cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Cokeria Ngai ngatho. Ira kwĩ hĩndĩ ũrarĩ mwandĩke, ũmũthĩ wĩ retired teacher, wĩ retired officer, alafu thutha wa kũritaya na ndũrona matukũ ta mathiĩte, ĩra Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio ũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Iyo rĩ kwĩ hĩndĩ ũraikaraga nyũmba ya gũkombora, ũmũthĩ Ngai nĩakũhete nyũmba yaku, ĩra Ngai nĩ thengio. Kwĩ hĩndĩ ũtararĩ na gataitũ ndi gaku, rĩu nĩ ũkũgĩa nako na wĩ nako. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai nĩ thengio. Kwĩ hĩndĩ ũtarahanaga na ũtaratariĩ, ũmũthĩ wĩna kĩũga na wĩ mũthaka tondũ wĩna riri wa Ngai, ĩra Ngai nĩ thengio. Cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrutire ũhoro wa gũcokia ngatho, na ndekora nĩ ngoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ matarĩ ngatho. Nĩ ndĩkoraga gatagatĩ-inĩ ka andũ matarĩ ngatho. He hĩndĩ ĩmwe ndarĩhĩire mũirĩtu ũmwe thukuru, na ngĩmwĩra ndakũrĩhĩra tamu o ĩmwe nĩgetha aciari makorwo mebanga tondũ ciana nĩ nyingĩ. Mũciari wa mũirĩtu ũcio agĩũka, akĩnjĩra na rĩu ciugo iria hũthĩrire, akĩnjĩra na rĩu rĩ wakĩrĩha tamu, na ndarĩhĩte mbeca nyingĩ, ndarĩhĩte ngiri kĩndũ 68 na magana igũrũ. Wakĩrĩha tamu ĩmwe rĩ icio ingĩ gũkĩrĩhwo nũ? Na we ndũkĩhana ta ithuĩ, we no kuoya mbeca ithandũkũ-inĩ rĩa sadaka. We ndũkĩhana ta ithuĩ. Na nĩ mũciari wake wa mũtumia. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ kana ti nyina? Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ithandũkũ-inĩ rĩu ũroiga njoe rĩ ũikĩtie cigana we? Akĩnjĩra nĩ itakĩrĩ wa kanitha ũyũ. Ngĩona kwaga ngatho. Kairĩtu kau nĩ karĩrire mũno mũno mũno. Akĩnjĩra ndũgathikĩrĩrie mĩario ya mami witũ tondũ nĩguo akoragwo ahana. Na nĩ kahinda gathiangu. Ndũgathikĩrĩrie, ndũkagerie ona kũndaranĩria nake niĩ. Na nĩ sorry mũno. Ndikuga no ario ũguo. No nĩ njũĩ mami witũ nĩ arĩ kaũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ũngĩrutĩra wĩra mũritũ mũno no ndarĩ ngatho. Na nĩ agũturaga we. We nĩ agũturaga. Tau he mũndũ waheire fulana yaku, kĩratũ gĩaku na ndarĩ ngatho. Ona ũkoraga akĩiganĩtie hau nja ũkaigua ta ũngĩmũcokera. Nĩ ũrĩ wahe mũndũ nguo ciaku ũkona agĩciĩkĩra ũru. Ta niĩ ndakaraga mũno. Ingĩkũhe igoti rĩakwa njoke ngore nĩrĩo thire narĩo mũgũnda. Na rĩngĩ riuma rĩa goro. Na ndũrĩ ngatho.
ona ngakuhe gacati na kiratu na nduri ngatho ureciria njiguaga atia we uri waigua ruo rwa mundu ta gucokagiria ngatho wana muhe kindu kana wana mwika wega angikorwo we ni urakaraga ri inake Ngai uri utuheaga muoyo na tuticokagia ngatho angikorwo we ni uiguaga ruo ri no heanite kindu gikaga kwamukirwo na ngatho uria mundu aturagwo ri Bwana asifiwe sana no uria mundu aiguaga ri agikoni ni guturwo ri ndakuhe nari gakasifu kana kafethi ti ukaga kuga ni thengiu ngarakara ri na ngaigua ndubatie ni kuheo ri nake Ngai uria wi iguru aiguaga atia riria arakora hura no kaga kumucokeria ngatho wina ugima wa mwiri. Bwana asifiwe sana. Inake Ngai mwene thi na mwene matu-ini aiguaga atia kotano na Jesu akiuria ciuria gatagati-ini ka arume aria 10 mahonirio magu kuhonio ndukuhuthira mbeca cia ndagitari nduguthecwo cindano ndukuhuthira mburugutu ndukuhuthira consultation fee no wahonio na kiama kia Ngai ni wariganirwo ni kuga ni thengio uria wari mugeni niwe wonire ni ekirwo undu munene ari na rithe witu reke twimenyerie gucokagiria Ngai witu ngatho gutiri igongona rikenagia Ngai ta igongona ria ngatho menyera kwira Ngai ni thengio menyera kwira Ngai ni thengio ona wacinurwo gika wega ndukamake ona wamenwo ni gwika wega ndukamake ira Ngai ni thengio Ngai witu ni mwihokeku na ni oi ngatho ndungicokithirio ni mundu ti uguo nyonaga atia anga mugithie makanitha-ini munyitanite mwe group ya airitu atheri atumia atheri. Bwana asifiwe sana ati mwathie gucokia ngatho mwathie ngatho cokia wi wiki ngatho iria ciamukagirwo ni Ngai ni ngatho cia hitho-ini. Bwana asifiwe sana. Andu manaria uru ono mekite wega ona andu aria maguthinikanagia muno ni aria hiuhiirie muno ono mugikuyu ndahititie kiuga kionje kirumaga muhiuhia. Bwana asifiwe sana. Riu wina hinya no hoti ira Ngai ni thengio ndungata na ngombo ya wira wa Ngai ira Ngai ni thengio tariu ni thiaga ngacokia ngatho twatigana na inyuĩ thaa 6 na ndagĩka 10 ngoya ndagĩka ciakwa 20 kĩra Ngai nĩ thengio tondu ira nĩ ndĩronete Wanjiru wa Njahĩ hau na nĩ ndĩmuonire ũmũthĩ nĩ ndĩronete Robert Mathenge nĩ ndĩronete St Joseph nĩ ndĩronete Evangelist noguo nĩguo njĩraga Ngai nĩ thengio to nĩ ũnjihokeire ngoro 5 ngoro 10 ciũkire kĩgongona-inĩ na niĩ ndikũmetĩte nĩwe ũmetire. Nijiraga Ngai ni thengio to ni wahotithia kuhunjia na ni wahotithia kwaria na kuhunjia kiugo giaku. Bwana asifiwe sana. Wimenyera gucokagia ngatho ni mwi muhoyagira irio mukiria ti mwathani twatherie irio ici na thakame theru ya gaturume na kiria kiho kiuru uthengie utigie kiria kiho kiega nuri wacokia ngatho to ni arikia kuria mwathani ndagucokeria ngatho tondu ni ndaria irio ici na ni cianjagirira na ugite irio iria tuririaga ni iri twagagirira. Bwana asifiwe sana. Lirikana gucokia ngatho ni kuheo na kurikia kuria to kiu ni kiama mwana ucio higire kwe nyina St Joseph na nijue ale ndore twina haha arimu
nĩ moi kũrĩha cukuru ta ona inyuĩ mũkĩrĩ aciari no mũkĩrĩhaga kũrĩha cukuru tamu ya mbere ũrĩa gũkorwo kwĩ thĩna, na nĩ ongeragia kwehereria aciari ũritũ ũcio mũndũ akorwo ebanga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũrĩ ndĩ na ciana 4 iria ipromisetwo kũrĩhĩrwo thukuru Januari na magetha thukuru na nĩ college, na ndimakaga mĩciĩ-inĩ ũrĩa njikagio na ndiguaga thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio na ndarĩ na raiti ya kwaga kũmũrĩhĩra, no ngĩona ti nyina ũrathoma nĩ mwana, ngĩaga kũira ngoro nĩ mĩario ya nyina. Ndũkanaire ngoro ũtuĩte nĩ gũteithia kana nĩ kũrathimana, na ndũkanagarũre meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei twĩmenyerie kwĩraga Ngai nĩ wega. Rekei twĩmenyerie gũcokia ngatho. Na andũ aingĩ meciragia gũcokia ngatho no mbeca. Ona gũthiĩ keheri-inĩ ũkera Ngai nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ watindania na niĩ wĩra-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmenyereire. Ũmũthĩ he mwarimũ gũkĩte tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tamu ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na twacokia ngatho nĩ tondũ wa tamu ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. He kiugo ahũthĩrire kĩritũ mũno. Ti kuma rĩrĩa ndahandire thukuru ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndikuithĩtie mwana. Gũtirĩ mwana ũrwarĩte tamu ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na aciari Ngai nĩ amateithĩtie. Ona marĩha mbeca nyinyi Ngai nĩ amahotithĩtie kũrĩha othe. Nĩ tamu yakwa ya kana kuma njoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũhinga gũtarĩ mũciari wĩna thirĩ tondũ nĩ private. Ndoka kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thukuru ĩno, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ wa Ngai kũhotithia aciari kũrĩha thukuru. Ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ atũmĩirwo nguru thukuru yake, nguru tortoise. Na rekei ndĩmwĩre andũ nĩ marĩ ũrogi. Agĩtũmĩrwo nguru na ĩkĩregera mũrango-inĩ hake. Na Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha. Mwanake wa kũu makomborete tondũ nĩ gũkombora makomborete no rĩu ti gũkombora. Agĩũka akĩmwĩra nĩ ũkuongerera mbeca cia kĩwanja gĩkĩ. Namwĩra nĩ ũkuongerera mbeca cia kĩwanja. Mũtumia ũcio ndabicanire. Akĩmwĩra ũkwenda nyongerere cigana. Akĩmenya nĩ mbara ya nguru ĩrĩa yambĩrĩrie. Na nĩ ahũrire thimũ na tũgĩkĩhoya. No ngĩmwĩra ti itherũ ihinda nĩ ithiru rĩa kĩwanja kĩu. Nĩ kũrigwo mararigwo megũkwĩra atĩa. Akĩnjũria atĩ ihinda nĩ ithiru rĩa kĩwanja kĩu. Nĩ kũrigwo mararigwo megũkwĩra atĩa. No thutha waku hena mũgũnda. Hena mũgũnda ĩka 1.5. Bwana asifiwe sana.
na andũ acio megũkomborithia macoke makwĩre ũrĩhage o kahora. Rĩu ena kĩwanja kĩnene mũno kĩa ĩka 1.5 na nĩ arĩkĩtie kũrĩha. Mathĩna mangĩ nĩ mokaga nĩgetha warahũre meciria. Na rĩrĩa wĩ ruo-inĩ wĩrute gũcokia ngatho, rĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ wĩrute gũcokia ngatho. Ndũkamake maroho marĩa ũratũmĩrwo wĩra-inĩ wa moko maku. Ndũkae kũmaka maũndũ marĩa ũraikĩrio. Nĩ kũrĩ andũ matũikagĩria ikuũ na nĩ kũrĩ andũ matũratũraga maitho ũguo gũkũ TV-inĩ. We gĩthirĩ we, tondũ andũ nĩ magire wĩra wa kũruta. Nĩ kũrĩ andũ magũcaragia ũtukũ na mũthenya. Ũguo wokĩra cokia ngatho, Ngai nĩ thengio. Nĩ ndagũtĩa tondũ na thũ ciakwa itinanyona nĩ ũrahithire. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũrangitĩrire Mwathani. Nĩ ndakwambararia mũno. Rekei twĩrute kwĩra Ngai nĩ wega. Ariũ na arĩ ithe witũ. Wokĩra we nogora ũguo, ona woya tũmaĩ twa kũ-brush magego, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Wona ũkĩhota kwĩĩkĩra kagoti ũguo kana kabura na ũkaigua nĩ weĩkĩra, ti gwĩkĩrwo wekĩrwo, ĩra Ngai nĩ thengio. Kana niĩ njikarire atĩa haha ndĩrenda kũmuonia atĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kuga nĩ thengio no gũkorwo ũgiere bwe ĩyo ĩngĩ. Oguo turagwo nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho, noguo Ngai aturagwo nĩwe ũtekũmwĩra nĩ thengio na ũtekũmũcokeria ngatho. Oguo turagwo nĩ ũteithĩtie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Noguo nake Ngai arakaraga nĩ ithuĩ tũtekũmũcokeria ngatho. He hĩndĩ ĩmwe ndathire ngĩkomba mũndũ mbeca, mũndũ ũnjĩgie mũno. Ndamũkombete 1,500 na indo ciarĩ o nyingĩ we. Igĩthira we na ngĩgĩa na thĩna ũngĩ. Ngĩkĩona tondũ nĩ mũndũ wa bamĩrĩ rĩ, reke njoke oho. Ngĩmwĩra nĩ ngwendaga ũnyongerere 5,000 na nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nani, tondũ ngwendaga. Akĩnjĩra we wĩ mũritũ mũno we, tũrĩa tũnini ũraremwo nĩ kũrĩha, ici nyingĩ nĩcio ũkahota kũrĩha. Na ndarora ngĩona anga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ihinda rĩa gũgwĩtia nĩ rĩgũthira. No menyere mũno rĩaku rĩgĩthira, rĩakwa rĩgĩthira rĩa gũgwĩtia rĩaku rĩtigathire rĩa gũciona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa wĩna hinya gocithia Ngai na ũtĩithie Ngai. Rĩrĩa wĩna ũhoti gocithia Ngai na ũtĩithie Ngai. No rute igongona rĩa gũcokia ngatho. Wĩrute gũcokagia ngatho. Nĩ ndanona andũ arĩa manoka tũcokie ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai amekĩire. Ũndũ ũcio ngagoca Ngai mũno. Na mtu akiota mara mbili akiongoza watu wimbo wa kumshukuru Mungu. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
Ucio nĩ ũtungata mwerũ, no ndigũkĩria hau, nĩ tũkwaria twarĩkia kana rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndacokia gĩ Saũlũ. Saũlũ rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorire, merwo mathiĩ magethe ndigiri nĩ ithe. Mathire gwetha na ndungata ya ithe, na mathiĩ gwetha na ndungata ya ithe, makĩona matikuona ndigiri thikũ ya mbere na ya kerĩ. Makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ gũkũ, makĩrwo Samũeli gũkũ. Magĩthiĩ gwĩ Samũeli, no magĩthiĩ makĩrana atĩrĩrĩ. Saũlũ akĩra ndungata ithe atĩrĩrĩ, no nĩ ti wega gũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Ndarĩ kanyamu ona tondũ athiĩ gũtuĩka mũthamaki. Andũ arĩa maramũkĩra hinya mwerũ ti atĩ nĩ mbeca ũratũma mamũkĩre. Andũ arĩa maramũkĩra ũtungata mwerũ ti atĩ nĩ mbeca iratũma mwamũkĩre. Ndungata ithe ĩkĩmwĩra niĩ haha nyuma na kĩng'ori, nyonaga ta wĩigire kĩng'ori. Haha nyuma na kumbũrĩ, nĩ tũthiĩ tũkone Samũeli. Nyuma na ndũhi. Na magĩthiĩ rĩrĩa mathire kuona Samũeli, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samũeli wa mbere, ũngĩambĩrĩria 9:10 gũthiĩ ũguo nĩ ũkũrĩkia ũhoro ũcio. Samũeli na Saũlũ akĩamba kũruta ndungata ĩyo ya ithe nja agĩitĩrĩria Saũlũ maguta. Nĩ kũrĩ andũ matekũmenya ũkĩamũrwo na mũtwaranĩte nao. Nĩ kũrĩ andũ matekũmenya ũgĩitĩrĩrio maguta na mũtwaranĩte nao. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩhũndũka mũciĩ. Thĩinĩ wa Samũeli wa mbere 10:14 matũnganire na ithe mũnyinyi wa Saũlũ. Akĩmũria Saũlũ, mwana wa my brother, mwana wa my brother karĩa kanini kana hihi karĩa gakĩrĩ gakũrũ, ĩndĩ ĩyo nĩ kũnanio kamwagĩthire kũ? Kĩmwĩra twathire gũcaria ndigiri, na tuona ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samũeli. Rĩrĩa mũthuri ũcio aiguire nĩ mathiĩte gwĩ Samũeli, ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩmwĩta keheri, nĩ tũthuri twa njuku na nĩ tũthuri tũrĩa tũrogi na tũhunithia twa iroto. Akĩmũria atĩ nĩ mũthire gwa Samũeli, mũndũ wa Ngai, we na hunyu ũyũ mwathi gwa Samũeli? Ĩĩ nĩ tũthire baba mũnyinyi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ njuku ici rĩu Samũeli akwĩrire atĩa? Akĩmwĩra Samũeli nĩ anjĩrire wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samũeli amũhete ũhoro waguo ndaigana kũmwĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kũhitha, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ kĩriga. Na nĩndĩmwĩrire na nĩndĩramwĩra o rĩngĩ, na niĩ ndigũkũiguĩrĩra tha. Ndikũhoya mahoya ma wone wĩra rĩngĩ wa butũ. Amen. Mũtikende wĩra kwĩ Ngai. Ndinyua tũmaĩ na ngirathi mũno, ũguo mũtikanduĩre. Maũndũ nĩ maingĩ, njũkaga na tũmaĩ twakwa ngatwĩkuĩra kuma kũraihu rĩngĩ na rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ndigiri nĩ nyoneku, no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ahetwo ũhoro waguo nĩ Samũeli ndaigana kũmwĩra. Ũthome thĩinĩ wa maandĩko macio thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Samũeli wa mbere, Jose tandĩka hau 1 Samuel chapter 10 verse 14. Nĩ wega kũhitha maguta maku, na nĩ wega kũhitha kĩoneki gĩaku. Yes, oni ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ okorwo ndirahĩtia no ndigwĩciria nĩ kũhĩtia mũno.
ona ingĩhĩtia ndingĩkĩhĩtia mũno, nĩ mũkũnũnga hakorwo hena mathĩna. Ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwambararia Ngai na kwambararithia Ngai witũ, tũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtarĩ ũnũhu. Na haha ngwĩre, okorwo ndũrĩ wamenya, hatirĩ mũndũ ũngĩoha kĩheo gĩaku. Na ti kuoha matangĩhota kuoha aya, no matirĩ roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ ngoro cianyu ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Mũtirĩ roho wa ũiru. Mũtirĩ roho wa kwenda kuoha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwana hau no hega wa njĩgĩ. Ona gũkombera mũndũ mbeca agagũcokeria, nĩ wega kũmwĩra nĩ thengiũ, tondũ nĩ athĩkĩra kĩrĩko gĩa gũcokia. Nĩ ma, kĩu nĩ kĩrĩko. Ũcio na nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũcio nĩ ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai. Nĩ wega kwĩra mũndũ nĩ thengiũ. He mũthuri wa ngombeire ciringi 3,000 ngĩthiĩ kũhakana nyandĩkwo wĩra Casino Florida, ĩrĩa yarĩ Nairobi harĩa university rĩ, na ĩngĩ yarĩ haha ũguo Nairobi cinema yaitaga Florida Casino kana F2, na ndatwarĩtwo kuo nĩ my cousin. Rĩu tondũ ndagĩkenete mũno nĩ gũkorwo nĩ kuma ndĩroima gĩcagi, ndakombire baba wa Magondu mbeca. Magondu nĩ my friend mũno, tondũ nĩ kwendagwo 3,000 cia kũhakana, toigana capital letter kũhakana, nĩgetha nyone wĩra. Ngĩtia mũthuri ũcio mbeca ciake, atwĩtire na mwanake wake ũkoragwo UK, akĩnjĩra ciugo ici: tondũ wĩ mwana wakwa, ũngĩgathiĩ wone mbeca nĩ ũkanjokeria, no ũngĩgathiĩ wage, ndirĩ handũ ngwandĩka thirĩ ũyũ. Ũguo nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire, ithe wa Magondu. Bwana asifiwe sana. Na ngĩoya mbeca cia gũthiĩ kũhakana, ndĩroiga kũhakana, nĩgetha nyandĩkwo wĩra. Kamũra cia tũgereire ku? Tũgereire kũndũ. Na ngĩthiĩ ngĩhakana manager wetagwo Mr. Maina, na nĩ ahurũkire ũhoro na roho wake ũrohurũka wa kwamũkĩra mahaki. Ndathiĩ rĩ, ndatwarirwo wĩra wa gũthambia na nderĩtwo wĩra wakwa gũkorwo wĩ wa wĩita. Rĩu nĩ wakĩona wĩita gĩthirĩ, we wĩita, alafu nĩ wakĩona wĩra wa gĩthirĩ wa kwendia njohi, tondũ kĩarĩ kĩrabu nĩ ndiamenyaga, no nĩ gĩagĩtukanĩte. Rĩrĩa ndathire ngĩkora nĩ kĩrabu, nĩ ndarakarire mũno, na mũthuri ũcio nĩ arĩte mbeca ciakwa, na ndatwarĩtwo nĩ my cousin ũikaraga Joska kũu kwa Pastor Carol, nĩwe andwarĩte kuo. Na ngĩruta wĩra thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ngĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ ndĩrahakanĩrĩire. Thamiri yakwa ĩkĩrega ngĩkora Mr. Maina, ngĩmwĩra niĩ ndiragũraga wĩra wa kwendia kĩrabu, tondũ wĩra ũrĩa ũraheire nĩ wĩra wa kwendia kĩrabu na niĩ ndĩ mũhonoku, na wĩra ũyũ ti kũhe ũraheire, nĩ kũgũra ndĩragũrire. Njokeria mbeca ciakwa with immediate effect. Narĩ manager ũtahutĩkaga akĩgũtha metha, akĩũria what,
na ningĩ ongerera thauti njokeria mbeca ciakwa iria ndirakũhakire nacio nigetha ũhe wĩra. He agĩta metagwo secretary kana kacia, agĩta kacia akĩmawe toka ũyũ ndaramaka, akĩnjĩra nĩ ngũkũbuta wĩra. Ngĩmwĩra buta wĩra no ũnjokerie ngiri ciakwa cigana. Andũ makĩambĩrĩria kũmbĩrĩra. Ngiuga niĩ ndiragũraga wĩra wa kũbanga njohi, niĩ ndikabanga njohi, na ndiabangire ndiumire bangĩte ithandũkũ ona rĩmwe, nĩ ndaregire. Ndũkanetĩkĩre gũtĩkĩrwo advantage ya thĩna waku nĩ mũndũ. Na ngĩmwĩra thikũ icio ndutĩte 4 nginya ya ũmũthĩ ũndĩhe ũgayanie mbeca iria mũrahea mũico wa mweri, ũndĩhe thikũ icio 4 na ndiroima haitarĩ na mbeca, na ndũgacoke kuoya mahaki. Andũ makiuga ũyũ nĩ waku mwanake, ti mũru, areciria Nairobi ĩno no one wĩra hatarĩ mahaki. Ngĩmwĩra no wone na nĩ ũkoneka. Ngĩcokerio mbeca ciakwa 3,000 na ngĩkĩrĩhwo kamũcara, na ndũkende kũmenya ndarĩhirwo tũbeca tũigana. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe sana. Ngĩciĩkĩra mũhuko. Ndiacokeirie ithe wa magondu mbeca ciake ciringi 2,000 cigana. Ndagereire harĩa hendagio nguo iria ciarĩ thaka mũno. Ngĩthi kĩgũra kĩmũbuto gĩa checked gĩa cainaga, na gĩcati kĩarĩ gĩthaka mũno kĩa machagi na kĩratũ. Ngĩinũka na niĩ ndiagĩcirutaga, no ciarĩ thaka. Gwetagwo Rĩrue, arĩ ũguo Athakitonga momoreirwo kanitha, ĩrio he handũ haigĩtwo ibanda cia nguo nĩ ũndũ wa Nairobi tene, nĩ rĩtwa rĩu rĩrora. Tũgĩtũra tũgĩikara. Ithe wa magondu akĩgĩa na kabata. O ũguo ũrĩa mũndũ atururaga, ngĩciria tareke thikĩithie mũthuri ũyũ, tũgĩaka gũkũ. Ngĩthi kũmũrora, ngĩmũria mũthee gũtũraga atĩ maũndũ maingĩ. Akĩnjĩrwo na ndĩna bata, ndĩna wĩra, ndĩrenda gũikaire. Ngĩmwĩra niĩ na tigũka ngũka, nĩ thirĩ waku ngwamba kũrĩha. Akĩnjũria thirĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndigũkĩenda kwaria mũno tondũ ndĩkĩgwetirie andũ marĩtwa. No mbeca icio nĩ ciarutire wĩra warĩ mũnene, 3,000. Na mũthuri ũcio no mũthĩ tũngĩtũngana ndaririkanaga nĩ kũngombera ngombeire mbeca. Anjĩraga nĩ wahatũrire handũ. Bwana asifiwe sana. Atũraga acokagia ngatho nginya no ũmũthĩ, nginya ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu tũgũtũngana nake ningĩ acokie ngatho cia mbeca ndamũnengerire arute wĩra fulani. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndetirie mahaki makwa, na no nĩ ndahakanĩte, kaĩ no nĩ ndaneanĩte. Ĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ mũmenye tũtiarĩ matũ. Ngai ũtũiguagĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndambĩrĩirie kũrutwo gũtha na macini icio cia casino. Ngĩona gũkũ nĩ ngũgwĩra mũtingĩrĩ mũhunjia. Aiyaĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ yothe ririkanaga kwĩra Ngai nĩ wega. Ririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ rũgendo rũraihu, na nĩ rũgendo rwĩna Ngai. He mũthenya ndĩrageretie gũtara mawĩra marĩa ndanaruta.
ndirona ona ndikinyite nuthi ya kumwira mawira maria ndutite atutire twakinya wanu hivi wakinya level teno irangai-ini thengio irangai-ini thengio andu amwe aria mari bururi wa Amerika kuri andu ndahurite mbica me standard 8 na mathekaga muno tau na mario mitambo-ini ni nyonirio mwe muhiuko uguo ona thia kuruta taithia kanjira na ndikurenga mbeca cia mbica ciakwa haha bishop tonda mahurire flash no konaga nama fiu ndirabangithia kinya headmaster line kama we headmaster ikaro na mbica ndiri kindu ni flash na tondia rikanya mwandu Ngai Ngai tuiguagira tha soka gimahu kuria my brother thomaga uria wi thutha wakwa magika form 4 na kuo githigi mahura mbica kabla ndahetoka kamera kau ni my brother uria mukuru no ni karutire wira muru muno tajira mbica cia class 8 uhurite andu na matikona kabisa kau ringi na ni mehokete alafu no amenya hindi niguo kiria mikwa yaheaga wokaga kwa ni iraheire na nduri kundu ngiroria mundu kone tariuma ndugecirie tutirereirwo thiini wa thino turereirwo thiini wa thino Bwana asifiwe sana turereirwo thiini wa muhuro wa riũa nĩ tha cia Ngai na tha icio Ngai atuiguĩrĩire rekei tucokagie ngatho nĩ tondũ wacio na nona rĩu nake Wanjiru wa Njahi kũrĩa mathiaga rwĩmbo rwa Kaini aya nĩ moi merĩ na kuna aya nĩ Ngai gũkũhonokia ũkahota kũrũgĩra Jesu Bwana asifiwe sana aya nĩ mainĩte rĩu Nakia wasukana na nendali yakwa icio nĩ muinĩte icio nĩ muinĩte ayo na makiinĩte nginya cai wa 14 cai ũrĩa twanyuĩte 14 ndwarĩ ta cai wa icio nĩ muinĩte Owo Ngai akũgarũrĩire rũrĩmĩ rũu cokageria Ngai ngatho ukamwĩra kwĩ hĩndĩ ndainaga nyĩmbo itarĩ gũkũgocithia kwĩ hĩndĩ ndekaga maũndũ mategũgũteithia cokeria Ngai ngatho nĩ ũguo ũrĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo na ndũkanetue special ngwĩra ndũkanetue special kĩhonoko-inĩ Ceci Joseph no igua tau hĩndĩ yanyu rĩ hĩndĩ yanyu ya kĩrĩa kanini kega na ingĩanyu haha nĩ abiririta Ngai witũ wĩhokeku na rĩu Ngai arorete kũmwĩhokera kĩgongona moko-inĩ manyu Bwana asifiwe sana Ngai arorete gũkwĩhokera kĩgongona nĩgetha ũmũteithie warora mwena ũguo warora na thutha ũkera Ngai nĩ thengio agona kaba wa tata wa ciriri tondu rwari rwa ithako hari ingi moinaga inyui itari cia kugocithia Ngai Mwathani arogocwo muno ni kuri uhonokio ni kuri Ngai ugaruraga maundu Ngai witũ nĩ mwega Ngai witũ nĩ mũtugi
Riu no muhote gucenjia rwimbo. Na riu tini ni mwathani wakwa muhe ithayo ukaiyura ngoro. To tiwe uturaga ni mwathani uturaga. Cokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo muno. Ira Ngai ni thengio. Hallelujah. Ndathekirio ni mutumia umwe muno wale murata wa my mom. To ni ndikioi my mom wega. Migambo ĩrĩa njiguĩte anga yake no ĩrĩ ĩrĩa ndirikanaga. Akĩnjĩra ũrĩa arĩ mũini. Na hĩndĩ ĩyo ti kĩgoco. Nĩ nyĩmbo ici cia kaini. Na tĩnjuĩre yake yakinyaga gũkũ. Nĩkĩonetwo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Nding'ũri tondũ nake etagwo Kangwana. Waigua agĩtwo Kangwana nĩ gũthera. Bwana asifiwe sana. Ajiraga mamu wanyu tũrĩire twahiũragia njuĩrĩ ũguo. Oiga nĩ muomboko nĩ muomboko. Oiga nĩ mũthĩrĩgũ nĩ mũthĩrĩgũ. Bwana asifiwe sana. No na githĩ ndagĩtigire mbegũ ya mũthĩrĩgũ wa Jesu Kristo. Inyuĩ mwĩndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tondũ mũtiĩtuaga. Na nĩ njũĩ mũrĩ arathime. Na he kũrĩa mumĩte na he kũrĩa mũrorete. Na he kĩrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Cokagia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio. Cokagia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Cokagia ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Cokagia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Na no kwa ingĩ ciĩtagwo kung fu. Na ingĩ ciĩtagwo break dance. Ni break dance ndamĩonire na my brother ũrĩa mũkũrũ. Na atĩ nĩ aikanagĩrio ũguo, ũgathiĩ ũguo gaikĩria mũndũ nake akoya. No akĩona Saitani anga no mũkũrũ. Nĩ mũkoreire break dance, dance Kamau. Na hana ndũng'ũ. Ruceni kĩonene. Ndangĩmenya break dance. No Ngai amũteithirie. No aiguire tũkĩgweta. Hallelujah. Cokagĩria Ngai ngatho nĩ ũhonokio. Ĩraga Ngai nĩ thengio. Benedita Ndegwa no akorwo akorereire break dance. O nawe Sisi Joseph no ukorwo ukorereire break dance. Na toko nĩ kuo muonanire na Juthubu. Agĩgũikĩria ũguo break dance. Ya, nawe ũkĩamũkĩria. We. Na ici andũ matiahĩtagia makinya na cia Ngai nĩ tũhĩtagia makinya. Ĩũkani na tina gũkũ ndĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 22. Na niho tukinyite. Na Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhotanĩire. Rĩu tũtiraria ũhoro wa maũndũ macio mathiru, tũtiraria ũhoro wa maũndũ marĩa mahĩtũkire, rĩu tũraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũkaraha ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũracokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũthoma kũguũrĩrio na tũkarĩkia. Kĩu nĩ kĩama. Rĩu tũracokia ngatho na tũrorete kũingĩra mũthenya wa magongona ma ngatho, mũthenya wa Friday, nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũthoma kũguũrĩrio na tũkarĩkia. Bwana asifiwe sana. Uyu nĩ hinya wa Ngai. Atĩ nĩ twagarũrĩirwo meciria, nĩ twagarũrĩirwo ngoro ici, nĩ twagarũrĩirwo mĩkĩre ya maũndũ. Twĩ na ũndũ tũngĩcokeria Ngai witũ ngatho naguo. Na nĩkĩo Paulo aroiga maũndũ marĩa ma mbere nĩ mahĩtũku na magathira.
Korecio nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ Paũlũ woigire atĩ maũndũ marĩa ma mbere nĩ mahĩtũku na magathira. Rĩu tũraraha Ngai, tũracokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gũthoma kũguũrĩrio na tũkarĩkia. Mahinda marĩa ngũhoyaga mũthenya tondũ Ngai nĩ andeithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ndoima kwa Pastor Carlo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai egwĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai ekũndeithagia mũno. Atĩ tũtikwĩraha nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ. Tũkwĩraha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtikwĩraha ithuĩ nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Tũkwĩraha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na mũgambo wa Ngai ũrĩa warĩtie atĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda gwĩka, eterera. Eterera. Na angĩ anyu matikomanĩria matukũ kana mĩeri kana mĩaka. Ngai atahingĩtie ciĩranĩro ciake nĩgetha mũmenye Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda ikinyu we ũkaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, agagũthura na agagũthara, agakũiga gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa endete na andũ arĩa athurĩte nĩgetha arute wĩra nawe. Na agacoka haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ agakwĩhokera ũtungata. No ũtungata ũrĩa Ngai akwĩhokeire, tondũ ndũrĩ na ũhinga, nĩ ũgũtherema gũkĩra ũyũ. Ũguo wĩna wĩra mũritũ kũruta. Na ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kiburi, ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa gũthinĩkania, ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kũharagania. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkanaingĩrwo nĩ roho wa kũnina, tondũ nawe no ũgaciara ciana cia kĩroho, ona ingĩgoka igũkĩre ndũkanathinĩkanie. Mũciari mũũgĩ nĩ kũrathima arathimaga ciana, no ti kuona mwana nĩ atherema gũkĩra ũkamũrumaga. Ndũkanatongorio nĩ roho wa ũiru ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera, wĩra-inĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera. Nĩ ndatinda thaithĩte Ngai mũno, ngĩra Ngai na rĩkorwo wamũkĩra igongona na arĩre andũ erĩ, na arĩre andũ atatũ, na arĩre kanitha waku, tondũ kanitha waku ti wa andũ aingĩ. Na rĩkorwo wamũkĩra igongona ũtukũ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũreciria andũ maratitikanĩtie maũndũ mahana atĩa? Andũ mena ũira ũhana atĩa? Ũmũthĩ ndutĩirwo ũira nĩ andũ aingĩ mũno. Ũrĩa mũndũ athirirwo nĩ guoya, ũrĩa mũndũ ataũkirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrĩa mũndũ agĩire ũrũme gatagatĩ-inĩ ka andũ ga kwarĩrĩria mũtharaba na ga kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Tarĩ mũtumia ũmwe ũthekirie mũno, anjĩrĩire aikaraga handũ hetagwo, gĩetagwo atĩa karĩtwa kau, Gethĩka, nĩ karĩtwa karora, he rĩtwa rĩrora Thĩka, ũhĩtũkĩte Thĩka na hau mbere ũikũrũkĩte ta ũrathiĩ na kũrĩa Ngũriba na kũu nĩ karora. Anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ bishofu, nĩ ndakũrirwo, ndararaga bangĩte mathandũkũ makwa tene kuma ndĩroima kwa mũthuri, na pick-up ĩgoka ngaikia indo, ngoiga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, akaigua ndanĩrĩra, gũkirĩrĩria nĩ kwa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Agacoka ihenya. Aranjirire nĩ ũhorete mathandũkũ maita 3 maita matangĩtarĩka nĩguo anjĩrire. Ũguo nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩamũhonokeirie mũthuri akĩhanda wendo, ciana ikĩnyitana. Anjĩrire na kono njage maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ninyonete wendo thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Ninyonete ngwatanĩro ndatũraga hoyaga thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Ninyonete ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na ciana. Ũguo kiugo gĩkĩ nĩkĩnjohorete, nĩkĩndeithĩtie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũrorete kũingĩra ihoya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa Ngai athanĩte andũ ake marute. Ndiũĩ kana wĩ mũthuri ũndũ-inĩ ũyũ kana ndũrĩ mũthure. We nĩwe wĩũĩ. No niĩ njũĩ ũndũ ndĩrawarĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wa kũigua igue, wa gwĩtaũkwo wa gwĩtĩkĩra etĩkĩre, wa gwathĩka athĩke. Niĩ ndĩkie wĩra ũrĩa Ngai anjathĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩkie wĩra ũrĩa Ngai anjathĩire. Na njĩre Ngai nĩ thengia. Nĩ rũgendo rũraihu mũno tũthiĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na tũkona hinya mũnene mũno na ũtheri mũnene mũno wa Ngai. Na tũkahingũka meciria, tũkohĩga. Na tondũ nĩtũrenda gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tondũ rũgendo rũrũ nĩtwarĩkia. Rekei tũrutĩre Jehova Ngai magongona marĩa mamũigie. Magongona marĩ ruo, igongona rĩrĩ ruo. Nĩgetha ona tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa rũngĩ, tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na maũndũ maya mũrona ngĩaria, no mo mũkũrutana igongona iria Ngai ekũmwĩhokera. No mo mũgũkorwo mũkĩrutana online na mũthikĩrĩrio mũno na mũgĩe na kĩrĩndĩ kĩingĩ. Tondũ nĩ mũhandĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrigwo mũkũrigwo nĩ kũrĩa mũkũroria andũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Thutha wa igongona rĩ nĩ kũrigwo mũkũrigwo nĩ kũrĩa mũkũroria kĩrĩndĩ. Tondũ kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩgũka moko-inĩ maku, na nĩwe gĩgũkorwo kĩrorete igũrũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra, wabutwo wĩra kirĩrĩria. Ndũgatindie ũkĩhũrĩra thimũ kũnjĩra reke tũhoe, tondũ ndabutirwo wĩra, nyone wĩra. Ngai nĩ akũhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngiuga ũguo nĩguo kũrĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtehokeire gũkorwo we mũrutwo na mũtũmwo. Tondũ nĩ maandĩko. Thiĩi thĩ yothe mũtũme. Bwana asifiwe sana. Uthome thĩinĩ wa Mathayo 28 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Ira tũrathomire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22. Na tareke njoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga 14. Kũguũrĩrio 22 verse 14. Gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Inyuĩ mũtonyeire na mũromo, inyuĩ mũtirĩ mĩici, mũtirĩ mĩitũ, mũtitonyeire kiugo kĩa ng'ondu na thutha, mũtonyeire mũromo. Ona mũkĩingĩra ũtungata-inĩ tigai kuona ta mũtagĩrĩire, mũtonyeire mũromo. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kũnyũrũrio kũrĩa ũkũnyũrũrio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ndũkamake nĩ mĩgambo ĩrĩa ũkwĩrwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Menya nĩ gũthurwo thurĩtwo. Menya nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai. Na niĩ ndingĩgirio hunjie, tehunjie tũtikaingĩhe, sadaka ndĩkanyihanyihe. Inyuĩ andũ me ũiru nĩ tondũ wa ũrimũ. Na nĩ andũ angĩ mekwenda wage kũhunjia nĩgetha ndũkae kũmakĩra.
nĩ andũ angĩ mekwenda wage kwaria mũgambo wa Ngai. Iheo nĩ ngayane. Nĩ kũrĩ mekwĩhokerwo ũtungata mwanya mwanya, nĩ kũrĩ mekwĩhokerwo igongona. Ngĩendaga niĩ na itekwenda, na rĩu tondũ niĩ ndĩrenda mũno rĩ, ngakĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira tũrathomire tũraigua atĩrĩrĩ, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na hũri maraya na oragani na hoi mĩhianano, ona mũndũ wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Rekei tũtige kwenda maũndũ ma maheni. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16, niĩ Jesũ nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũciinĩ tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũcio nĩ mũgambo wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩtũgũcoka na thutha hau hanini. Nake roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũiguanio ige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, o ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maaĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Ugai ameni. Atekũgũra. Wamũkĩre maaĩ marĩa ma muoyo ũtekũgũra. Rekei tũcokie ngatho tondũ nĩciehanda thaa thita. Twamũrĩre Ngai mũthenya ũyũ na twamũrĩre Ngai mahinda maya, nĩgetha etĩkĩre tu kwamũkĩra magongona maitũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na ũgathira o rũciũ thaa thita. Nĩ mathaa 24. Tũgũkorwo njĩra-inĩ ciaku tũgĩkũgocithia na tũgĩgũteithia. Ndagũthaitha ũtherie kĩgongona gĩkĩ, na ndagũthaitha wamũkĩre magongona ma andũ aya na ngatho. Amũkĩra maruta marĩa andũ aya mekũruta kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, thikũ ithiraga 7 o magongona makĩrutagwo, mahinda mathiraga 7 o magongona makĩrutagwo. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ kĩhingagĩrĩria, kĩgongona gũtirĩ mũndũ kĩohaga, kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga, kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Mũthenya wa rũciũ thaa thita nĩguo tũkagĩa kĩrĩko, no ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwambĩrĩria kũruta maruta maitũ na magongona maitũ. Ngai wĩonanie na wĩgocithie. Kĩrĩko kĩrĩa tũkũgĩa na ndungata ici, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrĩa tũkwambĩrĩria ambanĩrĩria na ithuĩ, wĩra ũrĩa tũkũruta hamwe na ithuĩ. Kuma ũmũthĩ Mwathani tũragũcokeria ngatho, nĩ haha tũkinyĩtie kũguũrĩrio. Magongona mothe tũkũruta nĩ tondũ nĩ maku, Jehova mamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũraruta magongona ma ngwatanĩro, magongona ma ũrũmwe, magongona ma kũiguanĩra, igongona rĩa thayũ, igongona rĩa ũũgĩ, igongona rĩa ũgitĩri, igongona rĩa gĩkeno, igongona rĩa ũtonga, na igongona rĩa kũhingũra njĩra, torĩa igongona rĩa Iburahĩmu akĩruta Isaka rĩahingũrire njĩra ya ũtonga mũnene na gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twaingĩra mũthenya ũrĩa wathanĩte, nĩ twaingĩra mũthenya ũrĩa ũnjarĩirie. Nĩwe ũĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matekũgwa kĩgerio, nĩwe ũĩ arĩa mekũhĩtũka kĩgerio, nĩwe ũĩ arĩa wĩthurĩire na arĩa wĩamũrĩire, na nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra nĩ nginyĩtie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ.
nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa wĩ wakwa, nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa waheire, nĩ njarĩtie mũgambo ũrĩa wanjĩrire njarie, nĩ njugĩte ũrĩa ũnjĩrĩte njuge. Ngai wakwa mwathani wakwa, tondũ nĩ gwakĩa nĩ Friday rũcinĩ, mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwenda ũnjarĩrie na kiugo gĩaku, nĩ ngwenda ũhe mũgambo ũrĩa ngwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ magĩthiĩ na mbere na kũruta magongona mao. Na tondũ nĩ igongona rĩa ngwatanĩro, Jehova ndũkareke mũthamaki wa thamaki tũhotwo nĩ mbara, ndũkareke andũ aku matorio nĩ rũgendo, ndũkareke andũ aku morwo nĩ hinya. Ndamatiga moko-inĩ maku nĩgetha wĩgocithie nao. Magongona marĩa tũkũruta, ĩtĩkĩra kũmamũkĩra, ĩtĩkĩra kũmatheria, na wĩtĩkĩre kũhe andũ aya meciria me muoyo na ngoro ciĩ muoyo nĩ tondũ wa maruta maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũkĩrĩkĩrĩria Kũguũrio 22 kamũra-inĩ ga 21 tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday gũkĩe na gũtuke na ikinye thaa thita gũgĩkia Saturday. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ no ngũingĩraga thaa 4 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega na ndĩmũhe guideline ya mahoya nĩgetha ngwĩre ciugo iria ũkũhũthĩra. Ciugo igũkorwo ciĩ hũthũ mũno, no nĩ ciugo igũkorwo ciĩ nditũ mũno. Ndũkaigue thĩna kũruta igongona rĩaku kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere, na ndũkaigue thĩna, ndũkaigue ruo ũkĩruta igongona o rĩothe. Ndũkaigue thĩna na ndũkaigue ruo. Nĩ tũkorwo itwĩ mahoya-inĩ, na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, na tũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Tũkĩrĩkĩrĩria rũciũ tuge wega wa mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Ririkana we wĩ mwamũre, ririkana we wĩ mũthure, ririkana we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Na ũkũmenya atĩa wĩ mwamũre, ũkũmenya atĩa wĩ mũthure, ũkũmenya atĩa wega wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩaku. Menya ndũkagwe kĩgerio ona kĩrĩkũ. Ndĩrakwĩrire waremwo nĩ gwĩka ũndũ, ndũkarie ũndũ, kira. Wahota gwĩka ũndũ, ĩka ũkirĩte. Na ndũkaigue thĩna kũhũthĩra paybill number. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Arabu, tondũ nĩ mũhũthagĩra M-Pesa, ndũkaigue thĩna kũhũthĩra paybill number, tondũ nĩ kũhũthia wĩra mũritũ mũno wa kanitha. Ũguo wahota kũhũthĩra paybill number, na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya ũhũthĩre paybill number. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa mekwenda namba, account number, arĩa mũkũhũthĩra namba cia thimũ mũhũthĩre namba icio cia thimũ ciĩ hau screen-inĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Gĩai na ũũgĩ na mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Mũtikae gũtũninithia, mũtikae gũtũtahithia, mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na kĩgeranio kĩa finance andũ aingĩ nĩ magũaga, no we ndũkũgwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai amwĩke wega na amũrathime na amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩruta igongona rĩrĩa ũkũruta, menya nĩ Ngai ũrarutĩra, nĩ ngatho ũracokia, nĩ gĩkeno wĩnakĩo, nĩ kũhotithio nĩ Ngai gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio na kũrĩkia. Nĩ rũgendo tũrorete kũrĩkia, na rũgendo rũrũ tũrorete kũrĩkia arĩ na arĩithia witũ tũkĩambĩrĩria rũrĩa tũrambĩrĩria. Waga gwĩthagathaga, waga kwĩyoha indo ciaku wega, nĩ ũkũrigwo nĩ atĩa gũtariĩ, na nĩ ũgũtururĩrwo nĩ njĩra, nĩ ũkũrĩrwo nĩ njĩra. Na ndikwenda ũgwe kĩgeranio kĩa finance, ndikwenda ũgwe kĩgeranio kĩa mbeca ona hanini. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Na nĩ ndĩmwendete mũno na ndiĩmũhitha ndundu. Mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkĩa nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ na nĩ tũgũkorwo rĩu na ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno, nĩgetha ũmenye gĩtũmi kĩa igongona rĩrĩa waruta na rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũruta hĩndĩ ĩyo. God bless you. Bye bye.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Thiini wa Akorinitho wa keri inya muraini wa gatandatu ikauga atiriri Ngai uria woigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthui-ini wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njatha-ini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gita-ini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ
na makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marendo Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa roho mutheru, o hau uri niho wakiohorerwo, o hau uri niho waurirwo, murigo ria wothe utitikite ni waurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Maithori
yawe Jehova Orea wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.